Kugeire gicanjama itũra-inĩ rĩa Nyathona Kabete rĩrĩa mũingĩ ũkũgeragia kũruta arũme erĩ arĩa magũire irima-inĩ rĩa gĩthima kĩa maĩ. Ũcio etagwo Ian na ararĩ na depression na nĩ aikia irima rĩa maĩ rĩa kĩndũ biti 100. Mama we wĩtagwo Ngũgĩ oiga nĩ egũthi kũmũgĩra nĩgetha tũrore kana nĩ ekũmwokoa. Ohwo mĩkanda na ikarĩra ndoo ũrĩa twĩkaga gũkũ andũ makĩenja marima. Aikũrũkio na nyamũ ĩtagwo pure akĩaragĩrio nĩ acio mekũmũikũrũkagia, no he handũ akinyire akira twerana mwambatie ndagakorwo nĩ rĩeraga, no twambatia tũkorire gĩtotu kĩna maĩ, koguo nĩ ekũgwĩte. Kũringana na andũ a mũciĩ, Ian mwanake wa mĩaka 30 ekwendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia irima-inĩ rĩa maĩ rĩa futi 100 rĩa 20 thutha wake gũkorwo arĩ na thĩna wa kĩmeciria, na hĩndĩ ĩyo nake mamawe eciria kũharũrũkio na mũkwa nĩguo kũmũhonokia, no macũngĩrĩro makua erĩ kumana na kwaga rĩera thĩinĩ wa irima rĩu. Ũkonekana meciria make matirĩ mega, no family rĩrakoragwo ĩkĩmũtangĩkĩra, rĩu koguo na agĩũka kwĩikia irima nĩ gũkorwo ndanoneka agĩũka kwĩikia. Kũringana na MCA wa wodi ĩno Eddie Kĩnyanjui, mbũtũ ya gũthara mwaki nĩ mehĩkire kũgeria gũthara aya erĩ, no ona thengia wa gũkorwo methaĩte na indo cia ũhonokania, aya erĩ marutwo makuĩte. Rĩrĩa nĩ rĩa biti 100 rĩa 20 na rĩrĩa mama we nake athire kũmũruta nake agwo kuo, no nĩ twateithĩrĩrio nĩ rũhonge rwitũ rwa mĩaki rwa Kiambu Fire Brigade, na twahota kũruta anake acio erĩ. Nĩ tuma na ndagĩtarĩ aitũ othe a Nyathona, no hĩndĩ ĩyo marutwo nĩ tuona nĩ mekũrĩkĩtie kũhurũka. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo gũteithia andũ a bamĩrĩ ĩno, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũmenyerera marima marĩa menjetwo marĩ ma kũrĩma matige kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Kia Ian tondũ ye nĩ kwĩrwo eka mbere guoka rĩu akĩgeria rĩu kũhonokia ũrĩa mwĩtaga anko ũrĩa atuĩka nake wa kũhorokera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyathona Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.